Rĩera rĩa ihoru na maithori nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩa Mwerenkoro mwena wa Mbũũrĩ kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mathiko ma andũ atandatũ arĩa mahũrirwo rithathi ngucanio-inĩ ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ka aikari na arĩithi a ngamĩra kiumia gĩthiru. Nĩ gĩĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene, atongoria makĩhinyĩrĩria thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra nĩ yethana na ageri a ngero ĩno. Hiyo imefanyika hapa ni criminal activities. Watu ambao wako na bunduki ambazo si za halali wanaingia mashamba ya watu wanawaua wakilisha kwa mashamba. Kuna mtu ambaye tayari tumejua ni nani aliweza kupanga na wale walihusika, majina tuko na wao. Ile bodaboda ilitumika ilikuwa ya nani? Kwa hivyo within one week mtaweza kuona progress ile itakuwa. Atongoria a gũkũ Meru makĩũria thirikari yongerera ikĩro cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makĩria ma ũguo mahe aikari maabitha a borithi a mũhohio amu marang'ethanĩra na mĩitũ ĩrĩ na matharaita. Tigania West hapa niko na askari 70 peke yake na niko na raia 136,000. Hiyo ratio ni askari moja kwa raia 2942. Watu wetu wanachunga ng'ombe na mbokore, wale wengine wanachunga na bunduki. Sisi hatuwezi chunga, hatuna bunduki, hatuna kitu yoyote. Kulikuwa na vijana 22 ambao walikuwa wamepewa training Manyani, kwa hiyo wanajua mambo ya bunduki na mambo ya security, na walipewa bunduki na kwa na kampu hapa Ndumuru, lakini wakati walikuwa wanachukua bunduki ya watu wengine, walichukua bunduki ya hata hayo vijana. Kuja mukae na County Security Intelligence Committee, muambie munataka nini, kwa sababu mkisema nilete bunduki nitapatia nani? Komishona wa Meru oete ithenya rĩrĩ gũcokia mateta ma mũingĩ igũrũ rĩa abitha wa wandĩkithia wa mũgũnda ũrĩa ũgiritanĩtio na ngucanio cia mĩgũnda iria icũngĩrĩirie ngero ĩno. Ni kama hamuna imani na yeye kabisa. Kwa hivyo mimi kama mshirikishi wa serikali kuu nafikiri nitaweza kuwasiliana na wakubwa ya Large Nairobi leo leo tu na tuone vile tunaweza fanya. Rĩendekithia rĩa kũrutũrũra arĩithia ya ngamĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru gũkũ, nake gavana Kĩraitũ akiuga nĩ ekũhe maabitha a mbirarũ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kuongerera ũgitĩri mwena ũyũ. Ngamia imepigwa marufuku, si ndio? Tukiona hapa assistant chief na chief mwenye area, yeye ndio atabeba hiyo mzigo ama namna gani? Tunataka serikali iweze hata kama ni kuchimba barabara katikati ya Isiolo na Meru kwa mpaka Kuramawe, hiyo area yote. Wala nataka kufanya exercise kuendesha vifaro, ngoja waendeshe huko, lakini on condition ati hakuna ng'ombe itatoka upande huo ipitie hiyo shamba tutawapatia. Ithenya-inĩ rĩake mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte ageria ngero ĩno mabatiĩ kũng'ethanĩrwo nao ta ekinaĩ, gũkũ onake akĩnyita mbaru rĩendekithia rĩa kuongerera ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hatuwezi kukubali ati watu wanakuja hovyo hovyo, wanaingia pale wananchi wanaishi, ambaye hawana silaha, wanapiga na bunduki, wanatoroka, na polisi wanasema hata hiyo bunduki hawajui iko wapi. Ni kazi ya polisi kutafuta hao watu mpaka washikwe. Thutha wa igongona rĩrĩ, bamĩrĩ cia andũ aya atandatũ cithiĩte o andũ kũhurũkia mwĩrĩ wa mwendwa wao cikaro-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.